Ikuũ cia arũme erĩ nĩ irathuthurio nĩ honge cia borithi mwena wa Kamulu gũkũ Nairobi, arĩa marekũĩrwo maratharĩkĩirwo nĩ mũingĩ thutha wao gwĩcirĩrio nĩ aici. Mĩĩrĩ ĩyo ĩhithũkĩtio ĩrĩ na nguraro cia moko ũndũ ũmwe na magũrũ, na kũringana na arĩa mareyoneire, arũme acio marageragia gwĩtharĩra mwena wa Kamulu thutha wao gũtabania ũici mwena wa Athi River kaunti-inĩ ya Machakos. Indo iria mararĩ nacio ta thimũ ũndũ ũmwe na mbeca nĩ irĩkĩtie kuoywo nĩ maabithaa a borithi iria ikũmateithĩrĩria harĩ gũtabania ũthuthuria makĩria. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ wĩkinaĩ ũkoretwo wongererekete na gĩkĩro kĩnene taũni-inĩ iria irigicĩirie Nairobi, maabithaa a borithi makĩranĩra kũgacĩrithia ũgitĩri na ningĩ kũhĩtana na arĩa maranyamaria mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Njũgũna.